Theophilus TV, Murata wa Ngai. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome, ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitwo ni ciriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe wayo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Murata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi. Loti ĩmwe 50 kwa 100. Nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata wa Ngai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Jadaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mukiriega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Mwiho na mwena thayo wa Mwathani na mwena gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, na ngakena ni gwitwo njititwo, ni guthurwo thuritwo, na ni kwamurwo nyamuritwo ni Ngai. Ngakena ni tondu wa ihinda riri Ngai witũ atucokeria, na Ngai witũ atuhe ni tondu wa wira wake kiumbe. Ndenda gucia ni tondu wa andu aria makoragwo na kiria matikaige tutiri kuo, na ngagikenio ni hinya wa Ngai witũ uria turithitie na ugatumenyerera. Mwi karibu sana thiini wa mahoya-ini maitu ma hwaini. Ndekira status-ini nigetha aria mekuria moe hau. Mwi karibu sana ni tondu wa mahoya maitu ma hwaini aria turi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na oho no turanyitikana mwena-ini wa murata wa Ngai TV mwena-ini wa Signet. Ni ukuingira aria mari thiini wa itura ria Karau, no nyende matumoro Karau, Laikipia, Nyahururu town yothe na Naikuru, no ti Naikuru town thiini wega, na kundu gugwitwo Ndaragwa, Njoro, Mau Summit na Naivasha. Ari yothe neyo no nyende matwandikire message matwire marore murata wa Ngai TV nigetha tuhote kumenya ni naku tugikinyite. Oho tugithia kumenya ni site iriku ingi cikiagiriire, na Ngai witu ni egututeithia muno. Mwi karibu sana thiini wa tungata-ini utuhetwo ni nawe ni Mwathani, na ni njui Ngai witu ni egututeithia na ni egwika maundu mega. Oho na itura na Nyandarua county twikuo ithuothe, Nyandarua yothe ni Nyandarua uguo Nyandarua yothe twikuo. Na ni ngwenda please ni tondu ni hindi turakiambiriria na murata wa Ngai TV, mutwire kuria kwanyu ni mwena uriku, uria andu aku kana nira kinyitika wega, tondu no nginya tukihunjie kiugo kia Mwathani. Rekei tuhoe nigetha turanie ciuria igiri ithatu. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ũrwambarario mũno Ngai, na ũrwotũgĩrio mũno, na ũrwoneneha mũno. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko arĩwe, ũndongoria arĩwe. Ndanetongoria kũndũ kũingĩ Mwathani ngakorwo ngĩgo, ndanetongoria kũndũ kũingĩ Mwathani ngakorwo ngĩkũhĩtĩria, ndanetongoria kũndũ kũingĩ ngakorwo ngiuma wega-inĩ waku. No nyita guoko arĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nigetha mũthamaki wa thamaki tuhote kũruta wĩra waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathima na Theophilus TV murata wa Ngai, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathima na murata wa Ngai TV. Ti itherũ we wĩ Ngai, ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, na ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. TV ici ndacinengera na moko-inĩ maku, ruta wĩra arĩwe Mwathani, na nĩ tũgũkũgocera kuo. Wĩgocithie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ti ũũgĩ wakwa na ti hinya wakwa, niwe mũrĩithi ũrĩ tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Reria turathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyimbo niguo kuheana mawoni maria mangikorwo mari maritu kuri ithui. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ nĩwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire Lehiana aganu na mahĩtia gambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matinĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nikio riu Theophilus TV murata wa Ngai turakurehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa rathimaga. Amen, amen, amen. Nyitanagira na Sami Nene na Efatha o muthenya wa kana wona ciada thaa imwe cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno nĩ wega kwĩ Ngai na nĩ wega kwĩ hinya wa Ngai wonekanĩte na kũrĩ ũtorania wa Ngai witũ wonekanĩte na ngakena nĩ kũmenya twĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani na ngwĩciria Ngai nĩ ekũhotithia na nĩ tũgũcokereria o mathaa maitũ marĩa ma kawaida kamũira tũkũbangwo na program ũrĩa mũnene witũ arenda ithiĩ haha mena Ibra na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩenda gũkorwo ũgĩsucceed nĩ wega gwathĩka na ũkarekereria andũ marute wĩra. Nĩ ngwendaga kũrũthĩrĩria thĩinĩ wa matũũra manyu tondũ nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Mũrata wa Ngai TV ũkũmĩona mwena-inĩ wa Signet na wamĩona mwena-inĩ wa Signet nĩ ũgũscan nĩ namba cigana. Andũ arĩa marĩ mwena wa Olkalau, Laikipia na Nyahururu yothe, Naikuru, no ti Naikuru town thĩinĩ wega, na Ndaragwa na kũndũ gwĩtwo Njoro area ya Mau Summit yothe, Naivasha yothe na Nyandarua. No nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ
Angĩkorwo hihi umĩte mwena ũcio, nĩ wega ũtũrĩrie arĩa mekũu kana nĩ tũranyitĩkana wega. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega mena ũtugi. Thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya PAN, tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na mwena wa PAN no tũgũkorwo tũkĩingĩra mwena wa Mũrata wa Ngai TV, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Bata no mahoya ariũ na arĩ ithe witũ, na bata no kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke na tũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno yothe, na bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe, tũgerie gũthaitha Ngai mũno nĩgetha Ngai atũririkane. Na nĩ ngũkena, please mũngĩtĩkĩra gũcommunicate na niĩ akorwo mũtirĩ toro, tondũ ndĩrona mũrĩ aingĩ, na nĩ njũĩ amwe anyu moimĩte matũũra-inĩ macio, na nĩ wega mũnjĩre kana hihi nĩ mwarĩtie na arata aitũ, nĩgetha tũmenye kũrĩa nĩ nakũ tũkĩrĩ. Mwathani amũrathime. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na ngamwenda na wendo wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhotanĩra o harĩa mũndũ arĩ. Ũguo nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ arĩa marĩ matũũra-inĩ maya mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Ĩyo nĩ ya rĩu, na nĩ wega ndĩkĩmũmenyithie ũguo. Rekei tũgocithie Ngai na indo citũ, twambararithie Ngai na indo citũ, na tũtĩithie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ndagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ũguo no njeterere kuma kũrĩ inyuĩ nĩgetha menye mwĩ mwena ũrĩkũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ tũgũkorwo na program itiganĩte. Rũciũ nĩ tũgakorwo na kĩgoco, mũthenya ũcio ũngĩ tũkorwo na mathaithana. Program ya mathaithana, acio nĩ andũ arĩa mataroraga kana mũndũ e rĩera-inĩ kana ndarĩ rĩera-inĩ, matitũmakagia. Rũciũ nĩ tũgakorwo na tabarĩra ya mathaithana, rũciũ nĩ tũgakorwo na tabarĩra ya kĩgoco, na mũthenya ũcio ũngĩ naguo tũkorwo na program ya mathaithana ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Evans Maina kana Efatha na Sami Nene. Acio nĩo tũhete wĩra mwena ũcio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Nyeri ĩkũnyita pati imwe na imwe. Margaret Wangari ĩgũkorwo ĩkĩnyita pati imwe na imwe, no nĩ tũroka Nyeri taũni. Ũguo twanyita Nyeri taũni nĩ tũkũhota gũcirculate Nyeri yothe ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Ndimenyaga ũrĩa makoragwo magaĩte region ici, no Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ rĩera rĩa Ngai magayaga ũguo. Aya nao nĩ akari, na tondũ no ũĩ ũrĩa makĩhetwo nĩ Ngai-rĩ, nĩ wega gũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa mũbango ũgĩtariĩ. Ũguo Nyeri taũni tũtirĩ kũraihu, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, na ĩkĩnyita Laikipia na Nyahururu. Laikipia ĩthiĩte ũguo nginya kũrĩa hakuhĩ o Nyeri ĩyo, no nĩ tũkũruta data sheet ĩyo nĩgetha tuone ũrĩa kũhana. Ũguo no tũgũka na Mũrata wa Ngai TV, na kũu ũguo nja tũgũthiĩ na Mũrata wa Ngai TV, na kaunti ici ingĩ ciothe tũgũthiĩ na Mũrata wa Ngai TV, Mũrata wa Ngai TV, Theophilus Church, na maũndũ macio mothe no megũka wega kwa hinya wa Ngai. Nĩ njũĩ andũ nĩ metagĩrĩra maũndũ manene ma kũrũnji kuuga atĩ aca, iganĩra tu nĩ tondũ wa Mwathani. Rũnjĩra wĩ harĩa ũrĩ na ũhoere wĩ harĩa ũrĩ. Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na wĩra wa gũteithia Ngai, no ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo. Nĩ njugaga ũguo,
ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, nĩ wĩra wa mwene na nĩ wĩra wa gũteithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ona kũu Karatina no tũgũka twanyita Nyĩrĩ, tũkũnyita Karatina yothe, tũnyite Kĩrugoya yothe, tũnyite Sagana yothe, na maũndũ mothe no megũkorwo marĩ mega thĩinĩ wa Mwathani. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai. Ũguo mahoya macio kũhoya nĩmo wa launch namo, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndiendaga gwĩka ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ mareka, nyendaga gwĩka ũrĩa Roho Mũtheru ũmũkenagia. Tondũ ũngĩka ũndũ ũkenia andũ, nĩ ũrĩtuo ume kanua-inĩ ka Ngai, na ndũgayanĩke ũndũ ũkenia mũndũ. Tikaga ũndũ ũkenie Ngai, nĩgetha ũtugi wa Ngai ũtũũre ũrĩ igũrũ rĩakwa. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na tũgakorwo nĩ tũingĩrĩte chapter 1 na chapter 2 na chapter 3, na tũgakorwo twatigĩrĩire harĩa verse 12, na nĩ tũkũingĩra rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, tũthiĩ na mbere narĩo kũrĩthoma, ona gũtuĩka nĩ ibuku iritũ mũno, rĩambĩrĩirie na maũndũ maritũ mũno, maũndũ maritũ, na tondũ Roho wa Ngai nĩwe ũtũthomithagia kiugo kĩa Ngai, nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũtaũrĩra maandĩko maya, na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka. Na kĩrĩa kĩratũmaga njĩkĩre pause hanini nĩ ũhoro wa mĩtambo ĩyo, ningĩ ndigathiĩ ningĩ njoke na thutha. No rĩu twambanĩrĩirie na andũ chapter 3 nĩ megũ catch up, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Na ngagĩkena mũno nĩ tondũ wanyu gũkirĩrĩria na gweterera na gũikara mũmenyete nĩ gĩthomo gĩkoragwo gĩgĩgũteithia na gĩkĩndeithia. Ona nĩ kiugo gĩkĩ ngĩthoma nĩ gĩteithagia ngoro yakwa na meciria makwa, na ngaigua nĩ niĩ ndĩrerwo nĩ kiugo gĩkĩ. Na ũngĩigua nĩ ũrutani ũrateithia ngoro yaku na meciria, nĩ wega kũwĩkĩrĩra mũno. Nĩ wega gwĩkĩrĩra ũrutani ũrĩa ũrĩ kuo, nĩgetha ũteithie mwĩrĩ waku, ngoro yaku, meciria maku. Niĩ kĩrĩa itarũaga nakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndirũaga na kiugo kĩa Ngai, na ndingĩbicana. Aca, ikara ũrĩa ũĩ, ikara ũrĩa ũkwenda, tondũ onawe harĩ ũrĩa ũĩ. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Ezekieli 3:7, tondũ nĩyo ndoka ngĩciragia ũhoro wayo. Atĩ no rĩrĩ, andũ a nyũmba ya Isiraeli matigakũigua, nĩ ũndũ ona niĩ matinjiguaga. Nĩ gũkorwo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli nĩ mahetete gĩthithi na makoma ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa kũheta gĩthithi na ũhoro wa ũmũ wa ngoro. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai gwĩtwo Ezekieli, ũyũ wetirwo na rĩtwa rĩngĩ mũrũ wa mũndũ, akĩrwo Isiraeli rĩtigakũigua, matigakũigua, nĩ tondũ ona niĩ matinjiguaga ndĩ Jehova Ngai.
nĩ gũkorwo andũ othe a Isiraeli nĩ kũheta mahetete gĩthithi na magacoka makoma ngoro ciao. Andũ aya momĩte ngoro nĩkĩ? Rekei ndĩmwĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, andũ nĩ momĩtio ngoro nĩ mawaganu. Andũ nĩ mahetete ithithi nĩ ũru wa ngoro. Ũngĩaga ũru wa ngoro nĩ ũgĩaga na breakthrough ya mũtũrĩre. Ũngĩaga ũru wa ngoro nĩ ũgĩaga na breakthrough ya maũndũ, tondũ ndũrĩ na ũru wa ngoro. Ũru wa ngoro ndũrĩ ũhonokio, no thikĩrĩrie mũno. Ũru wa ngoro ndũrĩ ũhonokio. Ũru wa ngoro, kĩrathimo kĩa ũru wa ngoro nĩ kũgiginyana. Ũngĩgakorwo wĩna kanyita ka ũru wa ngoro kondũ fulani kana ka mũndũ fulani, nĩ ũgiginyanaga mũno mũtũrĩre-inĩ. Thengia ũru wa ngoro, mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ we ũranjĩrorera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV, cicierĩ nĩ njũĩ cionea. Ũhoro wa ũmũ wa ngoro, hau nĩho cult yambagĩrĩria. Nĩ ndĩrathaithire Ngai mũno na nĩ thaithĩte Ngai mũno na ndĩrahoya Ngai mũno ndakanareke andũ thomithĩtie kiugo kĩa Ngai kana andũ tũrathoma nao kĩrĩkanĩro maingĩre ũhoro-inĩ wa cult. Bwana asifiwe sana. Maingĩre ũhoro-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, tondũ niĩ nĩ ngoragwo ndeganĩte na ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ngoragwo ndeganĩte na ũhoro wa kwambararia ngai cia Baali. Ngai taiguaga. Ngai ĩtangĩkũhonia, Ngai acioho no gũkuoha ekuohaga. Ngai ĩgĩko. Ndĩrarĩkirie kũmenya Ngai ya Baali nĩ Ngai ĩgĩko. Na nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe na ũmũ wa ngoro, na ndĩrona haha nĩho kĩambĩrĩria kĩa ũru. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Ngai nĩ andeithie mũno na agũteithie. Ũhoro wa andũ kũheta gĩthithi, riri wa Ngai nduonekaga mwĩrĩ-inĩ ũcio humbĩrĩte na nguo. Riri wa Ngai wonekaga ũthiũ-inĩ. Hinya wa Ngai nĩ wonekaga ũthiũ-inĩ. Nĩ ũroraga mũndũ ũguo na ũkona mũndũ ũcio ena riri wa Ngai. Nĩ ũroraga mũndũ ũguo ũkona mũndũ ũcio ena hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
no mundu mumu githithi nyura mundu cio kona na mundu cio na uru wa ngoro ona mugatua cira na mukoiga mundu cio na umo wa ngoro ati andu aria mari nyumba ya Isiraeli matiguaga Ngai wa Isiraeli matiguaga Ngai uria we na maigua gwetwo ni kuheta mahetaga githithi. Bwana asifiwe sana. Na makoma ngoro Ngai witũ nĩ atuteithie na Ngai witũ nĩ atwĩke wega. No torania wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli matigaga kũigua. Nĩ ũndũ ona niĩ matinjiguaga. Nĩ gũkorwo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli nĩ mahetete gĩthithi na makoma ngoro. Ndũkae kũma ngoro nĩgetha ũgĩe na breakthrough ya mũtũrĩre. Ndũkae kũmia ngoro ĩyo yaku. Maũndũ marĩa ngoro ĩyo ĩtitikaga ma ũru tigana namo. Niĩ ndingĩkuohora maũndũ mangĩ no wĩyohorire. Ũhoro wa ũmũ wa ngoro no wĩyohorire na warĩrio ũigue na ũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tuigue laini ya kanana. Atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ rĩ nĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũmerie mothiũ mao ona guo thithi waku ũmerie mathithi mao. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngwĩciragia ũhoro wa kũng'athia na ũhoro wa kũirana. Ngeciria ũhoro wa gũkanĩrĩra. Ndeciria ũhoro wa mbugĩrĩrio iria irĩ kuo thĩ ĩno yothe. Gũtirĩ bũrũri ũtaragoma na gũtirĩ bũrũri ũtaroiga ndĩrahinyĩrĩrio nĩ mũthamaki waku. Gũtirĩ bũrũri ũtaragoma tondũ twĩ mahinda-inĩ ma mũico. Ũrĩa ũrĩ thĩ nĩ ũthamaki mũkoroku wa kwenda mbeca. Thikũ icio no ngĩthurwo chairman wa mũnanda ũreciria ũrĩa kwendia ndawa ya ng'ombe wĩ ũtonge. Ng'ombe irĩo nĩ ngũha ikue. Ona korwo no ũhote kũrikia ng'ombe ĩyo ciaku nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩkeno gĩaku. Cienda ũrĩa irĩo nĩ ngũha itikoime iria tondũ kwĩna roho wa ũiru ũtũmĩte andũ mome ngoro na mage kũmaka. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩwe womirie ngoro ya Firaũni. No maandĩko matwĩrĩte omagia ngoro ya Firaũni nĩgetha maũndũ manene mekĩke thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Ũguo Ngai agĩgwĩka deliverance
wakorwo wĩ ngoro nyũmũ ĩra Ngai ahũthie ngoro yaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai aroiga niĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũmĩrie mothiũ mao, onaguo thithi waku ũmĩrie mathithi mao. Nĩ wega mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mumenye maũndũ marĩa mothe marekĩka thĩ nĩ ũmũ wa ngoro. Ngoro nĩ nyũmie biũ cia andũ. Ngoro nĩ nyũmie biũ cia arĩithi, cia thamaki, cia atongoria. Ngoro nĩ nyũmie. Ngoro nĩ nyũmie biũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na kwĩna thĩna wa ũmũ wa ngoro na nĩmũgwĩtĩkania naniĩ. Nĩkĩo ũrona andũ marerwo ũũ na matiraigua, makerwo ũũ na matiranyita. Nĩ ũmũ wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ukona kanitha wa Ngai nĩ wanyitana, na nĩ waiga ithuĩ nĩ twahonoka. Kanitha nĩ wahonokire. Mwathani arogocwo. Kanitha nĩ wahonokire. Rĩu ti makanitha maingĩ moyaga mbeca cia kũiya. Ona ti makanitha maingĩ moyaga mbeca taramenya na kũrĩa ciumĩte. No nĩ tondũ wa ũmũ wa ngoro gũkagĩa arĩithi meguoya. Au rĩgĩka atĩa? To nĩ ngoro nyũmie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ mũranyita andũ a Ngai kana tũhiũha-hiũhe? Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 9, nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa Arimathi. Na twarĩtie ũhoro wa ihiga rĩa Arimathi. Riumĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, ona harĩa kĩruka kĩao kĩrĩ kĩremu ona rĩu. Atĩ nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa Arimathi riumĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Niĩ nyonaga hatarĩ niĩ ndĩrerwo menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao. Ona makũrora na manyiro na magũtua manyĩrĩ, tiga kũmaka. Niĩ ndingĩmaka ona ũgĩtinda hau ũkĩndua menyĩrĩ. Nĩ thĩna waku. Ona nĩwe ũranoga ũgĩtua menyĩrĩ. Ona nĩwe ũgũtinda ũndorete ũguo kũnjĩte gĩthiĩ, nĩwe ũgũkũra naruo thiũ nĩ gũtinda ũnyirĩte mũndũ. Rĩu nĩ watinda ũnyirĩte hau, nĩwe ũgũcong'iha ũthiũ wĩ wiki tondũ thiũ waku gũkũnjana wĩ wiki. Ndũkairio ngoro nĩ mĩrorere yao ũrĩa marakũrora. Wachana na watu. Wacheni tufanyie Mungu kazi. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũirio ngoro nĩyo. Ona kana ũmakio nĩ mĩrorere yao ĩrĩa marakũrora nayo. Ona harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu ona rĩ. Kiugo kĩ haha. Menya ũmetigĩre. Ariũ na arĩ ithe witũ tigai gũ-compromise. Ya mũndũ wa Ngai nĩ ikorwo arĩ na ca ya mũndũ wa Ngai ĩgakorwo arĩ ca. No ũcio nĩguo ũndũire wa Jehova Jireh, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Yakwa ĩgakorwo arĩ na ca yakwa ĩgakorwo arĩ ca. Yaku nawe ĩgakorwo arĩ na ca yaku ĩgakorwo arĩ ca.
na mundu athie na yake na mundu athie na sa yake. Amen. No tigage kuira yaku ukona tetali strong. Tiga kuira sa yaku ukona tetali strong. Tiga kuona sa yaku tetali powerful. Ni powerful. Tiga kuona yaku tetali powerful. Ni powerful. Bwana asifiwe sana. Ari unarithe witu ikarai wega kiugo-ini kia Ngai. Na iyo honokio ikorwo ni iyo honokio. Sa yo honokio ikara ngomine na magongona-ini ma kwambararia mihianano. Bwana asifiwe sana. Ongererai mathaa ma kuhoya ari unarithe witu. Ongererai matuku ma guthaithana. Tondu andu mahuritwo na roho wa guoya, no maandiko maroiga menya umetigire. Menya umetigire. Na kana oirio ngoro ni mirorere yao. Tondu kuri handu ngithie kuingira urorwo uru ni mundu witigire. Ngai witu ni mwihokeku. Menya umetigire ona atia. Ona kana wirio ngoro ni mirorere yao. Menya wirio ngoro ni mundu. Mwathani Ngai witu arokuiguirira tha. Wio turaga witikitie Jesu ni Mwathani. Ndukairio ngoro ni aria mataretikia Jesu ni Mwathani na ndukae kumetigira. Ona makorora na mororere muru githioma kana ukiruta uira wa Jesu Kristo muro wa Ngai ni maikare makororete uru. We na rutindanagirira na Ngai ciao. Jehova muriithi uritha arokuiguirira tha. We tuite matua mega na marumu ma kurugama na kuga Jesu ni Mwathani. Ndukamakio ni ciama iria irathondekwo na irathugundwo cia gukararia uge wa muro wa Ngai. Ni maikare nacio naku na nyumba ciao. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Menya umetigire. Ariothe murathikiriria na ariothe muranjirorera. Bururi-ini witu wa Kenya. Theophilus TV murata wa Ngai na murata wa Ngai TV. Inyuothe menyai mwitigire uru uri uri thino. Umu wa ngoro uria uri nandu aria matuite matua makuga otia Ngai uria tutungataga. Menya umetigire. Ndugetigire hoi mihianano ona atia. One mware wa nyukwa kana one muru wa nyukwa. Ndukae kumwitigira. Ndukae kumetigira. Ndukae kumetigira. Kiruka kiu ndukae gugitigira. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu ni ari tha nyingi. Ezekieli akirwo menya witigire andu aya. Muru wa mundu menya witigire andu aya. Menya wirio ngoro niyo. Aya makumeirio uguo githithi. O mundu ni unyeraraga o mundu uri ungi. O mundu ni uhuthagia o mundu uri ungi. O mundu
nĩ kĩndũ ũgwati tondũ o mũndũ nĩ wĩyendete. Andũ arĩa mambaragia mĩhianano makoragwo na ũni o mũndũ mũingĩ mũno na monaga o nĩo metopu tondũ makoragwo mendeirio roho wa mwĩtĩo nĩ ithe wao mũcukani. Na harĩ ũndũ ũngĩ ndĩramenyire, ndigũcoka kuuga Saitani nĩwe mwene thĩ kana nĩwe mũnene wa thĩ, na ndĩrakanĩria andũ handũ tiwe. Saitani ndarĩ kĩndũ na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ, nĩ mũthĩni. Nginya ona mbeca cia rent ngwĩraga ndangĩona, nĩ kũheo ahetwo kusimu aikarage kuo. Nĩ andũ arĩa ũheaga ha gũikara makegwatĩra magatua nĩ kwao, mahana Saitani, matirĩ ũtiganu na mwene nduma. Na moimagĩra nduma-inĩ matekuoneka. Bwana asifiwe sana. Saitani ndarĩ kĩndũ harĩ. Saitani nĩ mũthĩni. Haiya. Nĩ mũthĩni. Ndarĩ kĩndũ harĩ Saitani. Na Saitani reke ndĩmwĩre tigagai kũmwĩtigĩra. Atũririo tene mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru nĩ thakame ya Gatũrũme. Nĩ kĩmũndũ kĩhote, nĩ kĩroho kĩhote. Wamenya ũguo komĩrĩria no kaga kũirio ngoro nĩ ahoi mĩhianano, ũkaga gwĩtigĩra ahoi mĩhianano. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, menya wĩtigĩre mũmena Kristo. Ũramwĩtigĩra tondũ nĩwe rĩkĩ? Menyai mwĩtigĩre maroho marĩa marahũraga maroho ma andũ arĩa makuire. Menyai mũmetigĩre. Na nĩkĩo kiugo kĩake kĩratwĩra nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa Arimathi rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, ona harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu ona rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya rĩu, na egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ nginya mũico wa mahinda, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra ũthamaki wa nduma. Ndũkae gwĩtigĩra ũthamaki wa Saitani, tondũ ndũrĩ hinya ona ndũrĩ gwa gũikara. Ndakwĩra ona kusimu Saitani nĩ kũheo ahetwo, tondũ thĩ yothe nĩ ya Ngai. Ona ndoi tuge cia kusimu ciĩko onake Saitani tũtigithie. Ariũ na arĩ a ithe witũ, o mũndũ nĩ atiga gũtua matua ma kanitha yake. Tiga gũtua matua ma kanitha yanyu, tua matua ma ngoro yaku. Tua matua ma ngoro yaku. Ũtuĩrĩire ndini matua ihinda inene na ndĩrĩ kũndũ ĩgũtwarĩte. Ũtuĩrĩire kanitha waku itua mahinda manene, tua matua ma ngoro yaku. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai, wĩmenyere maũndũ na njĩra ya gwĩthomera mũgambo wa Ngai, na njĩra ya gwĩthomera kiugo kĩa Ngai.
mwathani arotuiguĩrĩra tha ndũkanamakio nĩ andũ arĩa magũtuagĩra cira ndũkanamakio nĩ andũ arĩa matuaga cira igũrũ rĩaku tondũ nĩ makuona kana nĩ makũigua menya ũmetigĩre Bwana asifiwe sana menya ũmetigĩre Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa twendete na niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩgwendaga twĩtĩkie nĩ kũrĩ na gũtirĩ andũ mahĩngĩcagwo meciria mũno mũrerwo mwĩtĩkie gũtirĩ Ngai twĩtĩkie kĩrĩu kĩngwĩra niĩ ĩtĩkia kwĩ Ngai na kĩrimũ no kĩo kiugaga gũtirĩ Ngai nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi Laini ya 10 ĩroiga ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ atĩ ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku no mekĩre ngoro-inĩ yaku ta wĩkĩre hau mũrũ wa mũndũ maũndũ maya tũrathoma haha ndũmaigue no mekĩre ngoro-inĩ yaku no mekĩre meciria-inĩ maku no maigue na matũ maku no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ Bwana asifiwe sana itanjĩra nĩ maũndũ maigana wĩkĩrĩte ngoro-inĩ ĩyo yaku ngoro yaku ĩngĩtarũrwo ta ũmũthĩ tuĩke atĩ nĩ ĩrathiĩ ĩrutwo maũndũ marĩa marĩ kuo aingĩ anyu nĩ kũmaka mangĩmaka nginya na mũthuri ũcio waku nĩ kũmaka angĩmaka mũtumia ũcio waku nĩ kũmaka angĩmaka ona ũcio uga nĩ waku wa ngoro nĩ kũmaka ũngĩmaka ndũrĩ ho ngoro-inĩ ndũrĩ ho meciria-inĩ wahota gwĩciria mũndũ nĩ egwĩkĩrĩte ngoro-inĩ no ndũrĩ ngoro-inĩ yake wahota gwĩciria mũndũ nĩ aiguaga mũgambo no ti mũgambo wa thĩ aiguaga ti mũgambo wa Ngai aiguaga nĩ mũgambo wa thĩ aiguaga matũ maku ũramendithia kũigua maũndũ marĩkũ kotangĩreka matũ maku mahonoke nĩ ũkũreka matũ maku mahonoke we mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ kana mendagwo kũigua maũndũ ma njuko mendagwo kũigua maũndũ ma kũmenereria mũndũ ũrĩa ũngĩ mendagwo kũigua maũndũ ma kũhatĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ matũ maku mendaga kũigua maũndũ marĩkũ nĩkĩ gĩatũmire tũhothe matũ maitũ gwa Saitani nĩkĩ gĩatũmire tũhothe matũ maitũ njuko-inĩ nĩkĩ gĩatũmire tũhothe matũ maitũ kũigua maũndũ matarĩ na kĩguni tũkĩaga kũmategereria kũigua mũgambo wa Ngai ariũ na arĩ a ithe witũ matũ maku ũmendagĩrĩria kũigua mũgambo ũrĩkũ matũ maku ũmendagĩrĩria kũigua maũndũ marĩkũ njuko nĩ ciaingĩhire mũno na igĩkorwo irĩ cia athuri njuko athuri nĩ mendereirie matũ mao njuko makĩaga kwendereria matũ mao kũigua mũgambo wa mũrĩithi mwega Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno athuri nĩ mendereirie matũ mao mũndũ wa matũ ũkĩendererio kũigua maũndũ ma gũthira
na riu off late athuri aria nyinyi ni marakuithia atumia ni tondu wa magongona maria muingiranitie na mwathuri. Ura sacrifice mukagu te kumenya, uga sacrifice mwana waku te kumenya. O gituaga ni uraigwa mugambo, no ni mugambo wa magongona ma kwambararia ngai cia Bali. Atumia ingi marakua, nyinyi marakua ni tondu wa athuri au gutegereria matu mao migambo ya thi. Ngai arotuiguirira tha na Ngai aroturirikana. Tatara gwaku muciĩ mutumia guthĩnjagwo mbũri cigana mweri. Tatara muthuri waku arutaga magongona mahana atia. Nawe ũtũraga gĩtanda-inĩ hau wĩgariũraga nĩ mwĩrĩ tondũ nĩ waneanirwo thamaki-inĩ wa nduma na ndũmenyaga, tondũ matu ma athuri mategereirio kũigua maũndũ ma thĩ. Ũthĩnjĩri ũgĩthengio thĩinĩ wa mũciĩ, ũtungata ũgĩthengio thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ matu ma athuri matiguaga Ngai, maiguaga mĩgambo ya thakame na tatha na kũringithia rũcuthĩ na rũa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matu maku ũramendithia kũigua kĩ wĩ mũthuri? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na tũrĩ thĩinĩ wa chapter 3 verse 10. Ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku, no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ithuĩ tũraigua maũndũ ma andũ, tũtiraigua maũndũ ma Ngai. Tũraigua maũndũ ma machairman a ikundi na tũkamathĩkĩra mũno, o rĩrĩa tũĩ nĩ mĩciĩ itũ tũra-sacrifice. Nĩ ciana citũ cianake tũraneana ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ ciana citũ cia airĩtu tũraneana ũthamaki-inĩ wa nduma. Nĩ atumia igana marahuna nĩ tondũ wa athuri ao gũkorwo me magongona-inĩ mataragocithia Ngai, tondũ maraigua maũndũ ma thĩ. Nĩ aciari igana mathikĩte ciana ciao cia airĩtu na mamathikĩte marĩa nyinyi nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩirwo nĩ athuri ao kũrĩa mahikire. Athuri mwerirĩria gũtũra mũkuithĩtie atumia, mwerirĩria gũtũra mũciarĩte ciana ciũgũ na cionje nĩ tondũ wa magongona ma kwambararia ngai cia Bali. Matũ manyu makĩaga kwenda kũigua mũgambo wa Jesũ mũrĩithi, makĩenda kũigua mĩgambo ya ikundi itiganĩte nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩgana na kuonania wĩ mũũgĩ kĩnjikare ũrimũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku, no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ngoro-inĩ yaku nĩkĩ wĩkĩrĩte? Ngoro-inĩ yaku thĩinĩ nĩkĩ ũkuĩte? Ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wĩ mũthuri ũmũthĩ ngwarĩria athuri, kũhutia harĩ athuri mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Wĩkĩrĩte mũthuri ng'ania tondũ we ndarutĩte mbũri, nĩ ekũruta cia kĩama. Ũtũraga ũmũkuĩte tewe twakũhoire mbũri ũgĩtũima. Tiga gũtũra ũmũkuĩte, tiga gũtũra ũmũkuĩte. Na rĩkorwo guo ũkuĩte mbũri ngoro-inĩ yaku nĩguo ũkuĩte Jesũ mũthamaki wa thamaki.
Mũrũ wa mũndũ akĩrwo menya ũmetigĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ila cigana ila sacrifice nĩ maanko mao, nĩ matata mao, nĩ mababa mao, tondũ matũ ma kũigua Ngai nĩ mathengirio, no matũ ma kũigua mĩgambo ya ikundi na mĩcemanio macio meho, no matũ ma kũigua mũgambo wa Jesũ mũrĩithi macio matirĩ ho. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ngoro yaku mũthuri ũyũ ĩkuĩte kĩ? Ĩkuĩte mũthuri waki nĩguo na nĩ aregire kũingĩra ngurubu-inĩ yaku. No ũgũkua. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩra kĩa Ngai nĩ kĩgarũre. Ũthĩnjĩri wa Ngai nĩ mũgarũre. Rekei tũigue mũgambo wa Jesũ mũrĩithi. Tũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana ũkagarũrũka. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũrũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Matũ manyu marwerirĩria kũigua mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matũ manyu nĩ matige kũigua mĩgambo ya kũrĩa mbũri iranĩria igĩthĩnjwo. Maniũrũ manyu ndamwĩrire nĩ marĩhihagia, ũkamenya mũndũ ũcio mĩhũmũ ararekia kana nĩ ya Ngai kana ti ya Ngai. Inyuĩ mũiguaga mĩcingo ya mbũri kũrĩa irahĩhĩrio na mĩcingo ya njohi ya moko. Ngai witũ arotũteithia. Arahukai. Afilisti nĩ manyitĩte thĩ mĩgwate. Afilisti nĩ manyitĩte hinya wa Ngai mĩgwate. Arahukai ahoi Ngai. Na andũ arĩa maramba kuohana na andũ arĩa maramba kũnyitana mĩgwate nĩ andũ arĩa ũreciria mũrĩ a ũthamaki ũmwe, tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa ũrekereirio thĩinĩ wa ngoro cia andũ, tondũ wa roho wa ũiru, roho wa rũthũũro. No wĩcirie roho ũrĩa wĩkuo wa ũiru nĩ roho wa wendo harĩ mũthuriguo kana mũkaguo. No ũgakoraga nĩ roho ũngĩ tofauti. Matũ maku mendithie kũigua kiugo kĩa Ngai, tiga kũmendithia kũigua njukũ, tiga kũmendithia kũigua rũthũũro kana rũmena. Matũ maku tiga kwenda kũmaiguithia ngũĩ, o gũtũma maiguage maũndũ ma ngũĩ, na rĩkorwo maigua ndũmĩrĩri ya Jehova. Na rĩkorwo matũ maku maigua ndũmĩrĩri ya Ngai, na rĩkorwo maitho maku meyonera ũnene wa Ngai witũ, na rĩkorwo matũ maku no maigue mũgambo wa Jesũ mũrĩithi, na makũrane na mamenye biũ ũcio nĩ mũgambo wa Mũrũ wa Mũndũ ũrĩa ũroka kũgĩra kanitha na ndaraikara. Ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Rekei tũigue o ũhotani wa Ngai witũ. Ndĩrakorire thĩno ya Ngai ndũrĩ kũndũ ũngĩhitha. He handũ ndĩrarĩ na Naivasha,
Ũhĩtũkĩra ũrĩa mũndũ ahĩtũkagĩra. Ndĩratũngana na mwarĩ wa ithe witũ na nĩaraheire namba kuma California. And from California, Ngai akũrathime. Aranjĩra niwe ndĩrona kana aje nĩ tũkwĩroragĩra mũno na nĩ tũkwĩroragĩra tũrĩ aingĩ kũrĩa California na nĩ tũtũmaga link ciaku. Ndamwĩra nĩ mwĩkaga wega na Ngai amũrathime. Thĩinĩ ya Ngai nĩ ngunderu na nĩ nyinyi. Bwana asifiwe sana. Ndũkone ta wĩhithĩte mũno, ndũkone ta ũngĩhitha thĩ. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ ngurubu-inĩ ĩrĩa yothe ndĩrakoraga Ngai andũ 10 nĩ marakũmenya, andũ 15 nĩ marakũmenya. Bishop korwo ndĩrarĩ maũndũ-inĩ ma thĩ ndũngĩruta. Ndwĩhithĩte mũno we mũthuri ũyũ na ndũrĩ kũraihu ũrĩ. Ndwĩhithĩte mũno we mũtumia ũyũ. Oguo ũtangĩhitha ũthiũ wa mũndũ noguo ũtekwĩhitha ũthiũ wa Ngai. Ũguo nĩguo ngwendaga kuga. Oguo ũtangĩhitha ũthiũ wa mũndũ ndũngĩhitha ũthiũ wa Jesũ Mũrĩithi. Matũ maku mendithie kũigua mũgambo wa Ngai, mendithie kũigua kiugo kĩa Ngai na ndũkagĩe na ũru wa ngoro. Hinya wa gũtorania nĩ wa Jesũ Kristo. Hinya wa gũtorania nĩ wa Jesũ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane. Ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Rekei maũndũ marĩa tũgũthoma kiugo-inĩ kĩa Ngai tũmekĩre ngoro-inĩ citũ na tũmaigue na matũ maitũ. Matũ maitũ magocithie Ngai na ngoro citũ iteithie Ngai. Nĩ tondũ wa hinya no ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mohoro marĩa ũhetwo nĩ marĩkũ? No ma mũhuro wa riũa. Ndũkĩheo maũndũ ma na igũrũ ũigue na ũrĩa megũgũtwarithia. Ũmenyithio ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ũmenyithio wende kana ndwende thĩ ĩno no ĩgũkũnjwo ta irũa. Ũnenehe kana ũnyihe thĩ ĩno no ĩgũkũnjwo ta irũa. Ũtonge kana ũthĩne thĩ ĩno no ĩgũkũnjwo ta irũa. Bwana asifiwe sana. Ũraihe kana ũkuhĩhe ũtunguhe kana ũcekehe. Mwene thĩ no ĩkũmĩkũnja ta irũa. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Na ndũkanatungate Ngai ũkĩendaga kwendwo nĩ andũ. Nĩ njĩraga andũ ũguo. Na ndũkanethe beba kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ. Niĩ ndĩrutaga na ũhoro wa Moses. Kwĩ hĩndĩ ya gũthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ na kwĩ hĩndĩ ya gũkĩneana kũrĩ Ngai
na kera Ngai nyiti ni ndatumite andu amageo mahu maciaro na ko hindi ya kwira Ngai wona wa manina mwathanire ndurire ciothe ciathe iriugaga nduri uhoti ona ni ndingienda andu aya mathire matahonokete na matoimbũrĩte makoiga Jesu nĩ mwathani ndingienda mathiĩ matahonokete Bwana Yesu asifiwe sana. Kuri maundu maingi muno mahapenaga nigetha wirute namo na rekei twirute na kiugo kia Ngai na twirute na mugambo wa Ngai nitugucokereria mathomo maitu o uria mathaa maitu matarie no ikigicenjerio mathaa ni my boss ndire na thina nigwathika thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai na thiini wa murata wa Ngai TV na murata wa Ngai TV iranyita matura ma Olokarau mwena-ini wa Signet Laikipia Nyahururu Naikuru Ndaragwa Njoro Mau Summit Naivasha na Nyandarua kuu nikuo murata wa Ngai TV aranyita mwena-ini wa Signet na ndero ni my friend witwa Diana Nyahururu Laikipia ni loud and clear ningumutumite ndamwirorie na kuguo urutani uyu Ngai aroteithia na uhebiba ukinyire andu aingi nigetha andu mohoro ucio hoine iria mohetwo ni thi no menya matu maku to makuiguaga uhoro wa njuku matu maku mendithie kuigua wega wa Ngai matu maku mendithie kuigua kiugo kia Ngai na inyuĩ aikaria matura maya muthikiririe na mwirane na kuu kwina murata wa Ngai urokire murata wa Ngai TV ukite kuohora makanitha maria mohetwo ukite kuohora athuri aria mohetwo na atumia aria mohetwo na nake na iritu ona ciana cia ngenge iria ciohetwo na ni kumohora na njira ya guthoma kiugo kia Ngai tondu giki nikio kirori gitu uyu niguo tugi witu uyu niguo thayo witu ndire haha ni tondu wondu ungi ndi haha ni tondu wa kiugo giki kia mwathani Bwana asifiwe sana na Ngai witu ni agututeithia muno na Ngai witu ni aguturirikana utugi wa Ngai uroge iguru rienyu tuli thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai na tuli thiini wa murata wa Ngai TV o hari uranjirorera uri uga amen na uge ni ugutungata Ngai uria we Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru Ngai uguthamaka thĩ ĩno yothe na thamake matu-inĩ tondu nĩ Ngai Bwana asifiwe sana
nawe mũrũ wa mũndũ mohoro marĩa mothe Ngai witũ egũkũhe ũmaigue na matũ maku nũcoke ũmekĩre ngoro-inĩ yaku nĩgetha magĩe na hinya na ũhoti. Ũhoro ũcio ũrwandĩkwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku nĩgetha ũhote Ngai ũrĩa we na ũhote gũkenia Ngai ũrĩa ũkũigĩte muoyo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 11. Na rĩrĩ thiĩ ũkinye handũ harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe o ciana cia andũ aku warie nao ũmere atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ona na ona, ona mangĩkorwo nĩmekũigua ona kana marege kũigua. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ iũndũ cia kwarahũra maroho, nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ iũndũ cia ikundi, no Ngai nĩ aratũmana tũkinyie ndũmĩrĩri kũrĩ andũ aya, ciana cia andũ aku, ciana cia andũ aitũ, my brother my sister, hamwe na ciana ciao. Ũkerwo thiĩ warie nao mũrũ wa mũndũ ũmere atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ona na ona, ona mangĩkorwo nĩmekũigua tiga kũmaka mahe ũhoro ona kana marege kũigua. Na nĩkĩo ũiguaga ndaria kiugo ngĩkwĩra nĩ ndakĩaria na kĩrĩera-inĩ, wenda kũigua ũigue, na waigua tongĩrara ko ngakwĩra wehere mbere ya icembe. Bwana asifiwe sana. Hinya na ũhoti wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku ũgĩthiĩ kwĩra andũ a nyũmba yanyu ũrĩa Jesũ ekĩte na ũrĩa ekaga. Thiĩ warie nao ũmere maũndũ-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo nĩ maũndũ ma gũthira, no maũndũ marĩa ũrenda maingĩre thĩinĩ wamo nĩ ma gũtũũra tene na tene. No ũmere ũrĩa Ngai witũ oigĩte, ũmere Jehova Jire, Ngai ithe oigĩte ona na ona. Ona mangĩkorwo nĩmekũigua ona kana marege kũigua, ndũgatigithĩrie kwaria ndũmĩrĩri ya Jehova. We mũthuri ũyũ ũthurĩtwo nĩ Ngai, we mũtumia ũyũ wamũrĩtwo nĩ Ngai, we mwanake mũirĩtu, inyuĩ mũtuĩkĩte njamba na inyuĩ mũgatuĩka gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũtikaigue thĩna kwanĩrĩra ngoga ya Jesũ Kristo, mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ kana nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, mũtikae kũguoyohio kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũtikae kũguoyohio ũtungata-inĩ wa Ngai. Ona mangĩkorwo nĩmekũigua kana mage kũigua, ũhoro wĩ rĩera-inĩ na nĩ waririe, rekei twarie ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Rekei tũthiĩ tũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe, arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ, arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ ma ũndũire, arĩa matahĩtwo nĩ ikundi na magatahwo nĩ mĩkĩre ya maũndũ. Tũmere ũrĩa Jehova Mwathani oigĩte kana ũrĩa Mwathani Jehova oigĩte, na tũmere oigĩte ũũ no oigĩte ona na ona, na maga kũigua ndũkamake, na maigua wĩre Ngai nĩ thengio. Rekei twarie ũhoro wa mũgambo wa Ngai, twarie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Andũ rĩu maragathĩrĩria ikundi ciao, andũ maragathĩrĩria ndini ciao, makanitha mao, protocol ciao ũrĩa ithiaga. No niĩ ndĩ haha niĩ nawe tũgathĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũhenetio ihinda inene, ona nĩ tũthomeirwo nĩ ndini citũ ihinda inene. Kwĩ hĩndĩ gwakoragwo kĩrĩkanĩro no kĩa mũhunjia, andũ Ngai akĩmateithia makĩhota kwĩgũrĩra irĩkanĩro, na no kũrĩ ndini itarĩ cia ũhoro.
Kama bishop amesoma tumeridhika na hiyo yenye amesoma. Ariu na rithe witu arahuka withomere uhoro uigwe uria Mwathani Jehova oigite, uigwe uria ithe wa muoyo oigite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ, inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mwamũrĩtwo. Andũ a itũũra rĩanyu kũrĩ ũrĩa makũĩ, kwa ngoma kũrĩ ũrĩa ũĩkaine, kwa Ngai kũrĩ ũrĩa ũĩkaine, onawe kũrĩ ũrĩa wĩũĩ. Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, ũcio nĩwe njaragia ũhoro wake. Njaragia ũhoro wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire, ũrĩa ũrorete kũneana mũthĩgi, oige rĩrĩ irĩithia rĩrĩa ũrandũmĩte ngarĩithie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũririkana atĩ na rĩrĩ thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ njohi ya thĩ. Njohi ya cuba yagĩa goro, andũ maracokire mĩratina-inĩ mũkahenagio. Njohi yagĩire goro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Umai ũrĩwi-inĩ wa mũthemba o wothe. Thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe. Nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtahĩte gĩgatũgĩthukania na Ngai? Na ndakwĩra gĩkĩ gĩgũtahĩte nĩkĩo kĩrĩte mũkaguo, nĩkĩo kĩrĩte mũthuriguo, nĩkĩo kĩrĩte ciana ciaku. Gĩkĩ gĩgũtahĩte. No kinye harĩ ciana cia andũ aku, ũmere warie nao, nĩguo maandĩko maroiga. Ũmere atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ona nona, ona mangĩkorwo nĩ mekũigua ona kana marege kũigua. We thiĩ na mbere na kũheana ũhoro ũrĩa Ngai agwĩtĩire. Thiĩ na mbere na kũheana kĩrĩra kĩrĩa Ngai akwĩhokeire. Thiĩ na mbere na kũheana ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova oigĩte atĩa? Oigĩte ona nona. Oigĩte andũ merire ũthamaki wake nĩ ũkuhĩrĩirie. Oigĩte andũ matigane na ũhoi wa mĩhianano. Oigĩte ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie. Jehova mũnene wa itũ oigĩte atĩa? Oigĩte ndũkanaiye, ndũkanatharanie na ndũkanoragane. Twakinya hau ha kũragana ũgekĩra full stop na koma na kĩgũthũko. To kũragano nĩ kũraganĩtwo, kũiywo nĩ kũiyĩtwo, igenyo nĩ ciganĩrĩire na arĩ ithe witũ. Gũcumĩkĩra andũ nĩ macumĩkĩire atumia ene na athuri ene. Na nĩ tũthomete ũhoro wa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa gũcumĩkĩra. Nĩ tũwarĩtie no nĩ tũgũcokera. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ndũkanatharanie, ndũkanaiye. Ũguo nĩguo Jehova athiĩte na mbere kuuga. Na thĩinĩ wa New Covenant, maathani macio mothe 10 makohithanio nĩ rĩathani rĩmwe tu, rĩrĩa twatigĩirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo rĩa wendo.
enda mundu uri ungi otore wiyendete enda murwa thoguo tiga kumutunya mugunda ucio uramutunya bara ingi mwirehagirira irumi mutekumenya tene wathamia muhaka fiti igiri na wamuia fiti igiri niki ungiaka ono taki kihota kurugama witeithie fiti igiri ono rugamite kana wikarite thi kiri urimu guthamia muhaka ucio thamagia. Bwana asifiwe sana. Tondu wina roho wa uici thiini waku jika ni mihaka iri irwagirwo ona na guku icagi-ini ti muhaka ati umite ha nginya haria ati ni ike imwe ni tumakinya tuigana uguo twa inji he andu twathire guthima mugunda na muthuri murata wakwa gwitwo Mwaura architect na Ngai akurathime Mwaura Douglas Mwaura muthuri ucio tukimwira turenda kuiriga haha agitira na muiriga muingiritie na inji kainji kamwe gwakwa gukorwo kwi flash muingirie inji atwikagira ugu kile tukiamba kurora na Mwaura gira Mwaura ikogu ani andu agui na waroro kona ni mundu munyinyi no ina roho wo hahami kainji kamweri ona kana ni kaigiriri kana ni fiti igiri kuma haha nginya haha ri gaka muratunyanira gaka ri ati muhaka ihe wari haha soso handite gitoka haha gaka inji ifiti igiri aho tagikirugama witeithie mundu wa Ngai ndutigane na indo ici ciothe ndutigane nacio mwaturia rumena thiini wa nyumba-ini yanyu niwe gutwika murigo kwaga kuneana indo cia thoguo waturia andu na maithori ni gutura utunyite iritu anyu migunda te iritu matigayagirwo riu gwika atia nacio he thimu ya Gikuyu yugaga irio cia mwana wene ni ukumenya kuria inoragia mundu ni haku irio cia mwana wene inoragia mundu kuria mukuganie tini indo ciene igukunoria kuria ukuga wene we ukwenda kumenya kuria ukwenda kunora ndukanaie ndukanatunyane cokia indo irio tunyanite mutumia ucio murokirira wa your brother to your brother ni akuire ni mundu ucio na mutunya arafu mugwika ati ante mutunya ipio na digimira mutikamutunye to mukire atunyani and then mwamutunya from there twagituguha muno ndwagithakara muno ni gutunyana mugunda no nginyo na thakame yaku niri kwiraga na haha hari ha my brother agimutunya indekiri atia ni uritaga mucemanio ona ugathitukaga wi wiki uranyua cai mukawa-ini no uroi indekiri atia ni ni ndoragire moro wa maitu ni ni ndoragire moro wa maitu ni ni ndarogire ciana cia moro wa maitu ni ni ndarogire ciana cia my brother ariu na rithe witu reke itumenye riri ti ihinda ria gwicariria kirumi gia kuma kuri Ngai mwicariria ikirathimo matumanyu mendithie ikuigwa mugambo wa Ngai maitho mendithie ikuona unene wa Ngai no torania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuteithia muno, Ngai witu aromuhotanira muno. Nimwaiguanira na mũrũ wa tataguo tiga kumugarũrũka, nimwaiguanira na mũrũ wa thoguo tiga kumugarũrũka. Undu muiguanire guku thi ni wiguanirwo iguru, nimwaiguanira na aria muceranirwo nao tigai kugarũrũka. Kogurukitio ni kura ya mapinduzi,
Hallelujah. Atena riri thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe, o ciana cia andũ aku, warie nao ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ona na ona, ona mangĩkorwo nĩ mekũigua ona kana marege kũigua, Mwathani Jehova aromũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai mwene ũhoti arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai mwene hinya aromũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ marĩa marĩ ho. Mũrũi macio ho-inĩ iria mwĩohaga thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yanyu, nĩ inyuĩ mwĩohaga na irumi na mĩgambo, nĩ inyuĩ mwĩohaga na maũndũ marĩa marĩ thaahu, nĩ tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ũragie, kaĩ warogirwo nũ? Kawe watunyanire nĩkĩ? Kaĩ we woraganire nĩkĩ? Korenda kĩrathimo wĩ mũragani, korenda kĩrathimo wĩ mũrogi, na Ngai witũ nĩ athũire arogi na agathũra ũrogi. Korenda kĩrathimo kĩa Ngai witũ wĩ mũhoi wa mĩhianano, korenda kĩrathimo kĩa Ngai ũrĩa ũhonanagia ũkĩhũraga mbũgũ, ndũthiĩ ũhũre mbũgũ biũ, ũthũce mbũgũ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame yake no njigũ mũtharaba-inĩ, hinya wake no mũingĩ wetereire ũkũhonokie. Thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria mawĩhia na mawaganu mothe. Thakame ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Ĩno thakame ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, ĩtigĩrĩtwo nĩ nyamũ ya thĩ, ĩgetigĩrwo nĩ mũcukani. Marĩtwa mothe ma ndamathia mekĩrĩtwo hau, na thakame ĩno nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani nginya kũrĩa kũcimu, tondũ nĩ thakame ĩthambagia na ĩgatheria. Ya mbũri ndĩrĩ ũndũ ĩngĩnjĩkĩra niĩ, ya ng'ombe ndĩrĩ ũndũ ĩngĩnjĩkĩra niĩ, ona ũngĩthĩnja ya ngamĩra kana mbarathi iria cia goro iria ciakuaga nene kana ikuaga nene. No ĩno ya mũrũ wa Ngai nĩ njiganĩte, onawe nĩ ĩkũigane. Ĩno ya mũrũ wa Ngai nĩ ĩkũiganĩte, onawe nĩ ĩkũigane. We mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ, we mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, iganwo nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũhonokio. Ũigue ũiganĩire ũkiumbũra na ũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Tiga gwĩtigĩra kwĩra andũ nĩ ũhonokete, tiga gwĩtigĩra andũ ũremagwo nĩ kuumbũra, tiga gwĩtigĩra, tiga gwĩtigĩra. Umbũra wanĩrĩire na uge mũthamaki wa thamaki nĩ aragĩra kanitha, na tũtirĩ na guoya na tũtiretigĩra, na tũtikwaga kwanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo, tũtikwaga kwendio thamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, tũtikwaga kuuga ũhoro wa thamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, tũtikwaga kwanĩrĩra ũhoro wa wega wa Ngai na ũhoro wa mwaka wa Ngai na ũhoro wa kũguũranĩrio kwa Jesu witũ. Tũtikwaga kuuga we na wendia ciama ciaku na kũu, tũtirakũria ithuĩ na ithuĩ tigana na ithuĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mũndũ nĩ atue matua mogi, tiga gũtua matua morimũ. Hallelujah. Tareke tũthome laini ya 12 nĩgetha ndĩkĩrĩrie na nĩgetha tũkinyie ũhoro ũcio hau. Hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo-rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Hallelujah. Ningĩ ngĩigua mathagu ma ciũmbe icio irĩ muoyo makĩgamba
makĩhutahutania na ngĩigua mũgambo wa magũrũ macio mathiaga me mĩena-inĩ yacio. Ngĩcoka ngĩigua tarĩ mũrurumo wa mũgũthũko mũnene. 14. Ũguo nĩguo Roho anjoire na igũrũ, na rĩrĩ akĩnjeheria hau, na niĩ ngĩthiĩ njiguĩte ruo mũno ngoro na ng'ũrĩkĩte. Wang'ũrĩkio nĩ kĩ mũndũ wa Ngai? Na ngĩigua ta nyitĩtwo nĩ guoko kwa Jehova mũno. 15. Na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩgĩthiĩ ngĩkinya kũrĩ andũ acio matahĩtwo o kũu Tel-Abibu, o acio matũũrĩte gũkuhĩ na rũũĩ rwa Kebari. Ngĩkinya o kũu matũũraga, ngĩgĩikara ta matukũ 7 hamwe nao makĩte. Rekei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa. We nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magĩre na magacĩre. Nĩ ndakwĩinamĩrĩra mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo. We wĩ njamba ĩrĩ hinya na wĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ti therũ we wĩ mũtheru. Nĩ ngwendete mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhonokio waku. Nĩ thengio nĩ gũtwenda. Ndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno Ngai wakwa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marathikĩrĩria kiugo gĩaku. Na ngamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na arĩa marwarĩte ndaria mahone. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. Arĩa hinyaru nĩ mekĩrĩtwo hinya. Arĩa thinĩkanie nĩ atirĩrĩre nĩ ũhoti wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndaiga moko-inĩ maku, na ndaiga moko athuri aya moko-inĩ maku, ona atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, kũrĩa guothe ndĩraiguĩka mũrĩithi ũrĩ tha arĩa marathikĩrĩria na arĩa maranjĩrorera ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tuohithanio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ tondũ gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Reke tuohithanio nĩ mũgambo waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa macokanĩrĩire nĩ tondũ wa mahoya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũnyitanĩre ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai, na ũnene-inĩ ũyũ wa Ngai, na ũhotani-inĩ ũyũ wa Ngai. We ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Ngai akũrathime tu. We wĩtũmaga, we ũtũmagwo. We ũiguaga ũkenda, inyuothe mwĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngacokia ngatho nĩ tondũ mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na mahoya gũkũ njatha-inĩ, mahoya-inĩ maitũ ma Monday prayers marĩa